Mirire miega kũrĩ ciana nĩ inyitaga itemi inene harĩ mũkũrĩre wa mwana na kũringana na Ministry ya ugima wa mwiri, ciana nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ itikoretwo na mirire ĩrĩa yagĩrĩire. Ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio wonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ igana gĩa ciana gũkũ bũrũri-inĩ arĩ ciana milioni 2 irĩ na thĩna wa kwaga gukura, thĩna ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na kuongerereka angĩkorwo makinya ma kũhũrana naguo matigũtacũkio. We have seen the stunting figures. We know that we have the coexistence of stunting and obesity in some of our households. We know the complexity of malnutrition, and we know that there are multiple drivers in multiple contexts. And we also know the multisectoral nature of the interventions that we should be implementing. Mwana ũrĩ na thĩna wa gũkũra arĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio, gũkorwo na meciria makunderu, guoka nĩ gĩthomo, na oho kuongerera ũgwati wa kũgomerwo nĩ wathe. Malnutrition is the cause of half of child deaths globally, denying generations the chance to grow to their full physical and cognitive potential, and significantly impacting not only health outcomes but also national economic development. Kũringana na ataaramu matiganĩte a mĩrire mĩega gũkũ bũrũri-inĩ, ciana cia ũkũrũ wa mieri itandatu nginyagia mieri 23, gĩcunjĩ kĩa 22 nĩo tu mahotaga gũkorwo na mĩrire mĩega. Ũyũ arĩ ũgwati mũnene kuona ihinda rĩu nĩrĩo hakiri cia mwana ikoragwo igĩkũra, na ũguo harĩ na bata makorwo na mĩrire mĩega. In Kenya, malnutrition is a leading cause of infant and child morbidity, mortality and hospital admissions, a situation that requires our interventions as stakeholders urgently. Guoka nĩ kuongithio ciana 4 harĩ ciana 10 itikoragwo ikionga ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Atumia arĩa marĩ na ciana ironga makĩũrio gutigirira nĩ cionga ihinda-inĩ rĩrĩa arendekithĩtio. Ukia nĩ kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie gũkorwo na mĩrire mĩũru kũrĩ ciana. Ministry ya ugima wa mwiri kiuga nĩ mararĩra makinya marĩa magũtacũkio kũnina thĩna ũyũ, kuona mathĩna ma kwaga gũkũra nĩ mahutagia mũndũ ona neneha. Ngĩribotera Kameme TV, Rĩtũra Kanwa Njũru wa Foro. Dr. Andrew Mulwa, who's the head